Yes, Kamau, tuthie ngathĩti-inĩ na hatire ndũngĩ tũkũmuramura torĩa ciandĩkĩtwo nĩ aciandĩki na Daily Nation tio tũkĩambia nayo wa gĩthĩnji. Ngathĩti ya Daily Nation iratwĩra atĩrĩrĩ, andũ nĩ marutĩte gloves rĩu marahũra na ngundi makonde makari nona makonde nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ngundi ũtegĩkĩrĩte nĩ ngundi tarĩ ngundi ĩrĩrwagwo cirwagwo na gloves nĩgetha ndũgakiumize mũndũ mũno no rĩu kuna mũndũ nĩ aruta atigwo bare knuckles watigwo ici ngome ici ngome na ngome ũngĩringwo nayo rĩ nĩ ruo rĩ bũrũri ũhana atongoria a gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩrumana andũ arĩa marahũra president William Ruto rĩ kana marahũra wathani wake rĩ maramũra ndaragera gacĩra kega na akĩrauga gũcokeria andũ acio nĩ harĩa Gĩkũyũ augire wotukũ rĩ ũcokagio no tuko kana ũcokagĩrio harĩa wokĩra ndeto ici Njoroge irambĩrĩirie nakũ cirambĩrĩirie na rĩrĩ tondũ president gũcokia aracokagia kũratuĩka deputy president he mĩario aririe mũthenya wa iyo mathiko former deputy president akĩaria rĩu nĩmo aracokagĩrio tondũ tarĩu kĩmwe gĩcoketio nĩ kuga atĩrĩrĩ na nĩma nĩ kwaiguĩkire ũrĩa mĩario ĩragacagwo na twamigua ha news-inĩ amwe ndiramaka mũno kũigua makiuga atĩ hĩnjĩte ndirakoma nĩ ũrĩa hĩnjĩte no ni ndĩ mũgĩ kũmenya nĩ rĩ njagire kũnyihanyihia ũritũ wakwa na hote kũruta wĩra ũrĩa njagire gũkorwo ngĩruta no rĩu president ngĩracoka arongerera maũndũ mangĩ araiga atĩrĩrĩ we nĩ wahirire kairĩtu ka rika rĩa mũrũguo kana rĩa ciana ciaku ihu ũcoka ũgĩkoraga ũngĩtwĩra atĩa we ũngĩtongoria kũ no ũtongorie o kũndũ guothe iyo nĩ mĩario mĩritũ mũno ũngĩthiĩ harĩa karatathi namba 4 tondũ nĩ hodete ciĩkwo kinderwo mũno rĩ President William Ruto araragia rĩ kũrĩa Western Kenya kũrĩa agĩthiĩte wĩra na araragia na rũthiomi rwa Gĩthwaĩri na nĩ aratonyereire mũno andũ aya mũng'ethanĩro ũndũ ũroneka rĩu nĩ tũingĩra ũteti-inĩ wa kũhakana ndoro torĩa ndaigua rũgano rwa Waweru wa Nyambura rĩrĩ tũtigĩtie mĩeri mĩnini mũno tũgathurane President William Ruto aratarĩria andũ a mũng'ethanĩro ta fools nĩ irimũ murderers fools nĩ mũndũ mũkĩgu ti kĩrimũ kwĩ mũndũ mũkĩgu fool nĩ kĩrimũ mũndũ mũkĩgu murderers aoragani charlatans nĩ kĩnĩ andũ matarĩ na kĩene brainless let me confirm charlatan who is a charlatan ũgĩtũroragĩra ũrĩa arametire charlatan nĩgetha twĩre mwĩroreri charlatan is a person who falsely pretends to have a special knowledge, skill or expertise. Yes. Ni mũndũ wĩtuaga nĩ mũgĩ na ti mũgĩ. No ndũ mũna. Brainless rĩu nĩ mũndũ ũtakĩrĩ na hakiri. Idiot rĩu nĩ kĩrimũ. Conmen nĩ andũ a kũhenania. Fraudsters aici and scavengers guy ni scavenger no ni mahuru yo nĩ ihuru ndĩgoka nginya ya gũkua ũguo nĩguo president aratarĩria andũ a mũng'ethanĩro ati wale majamaa wa opposition ajenda yao ni moja tu William Ruto na kama mnataka tuende hapo mimi niko tayari aikorwo inyuĩ andũ a opposition mũraiga gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwaragia tiga atĩ o Ruto aikorwo mũkora tũgere gacira kau ka no niĩ rĩ ona nĩ ngũka hau mũrĩ iko mwingine hapa Kitale nĩ kũrĩ ũngĩ ũkoragwo gũkũ Gĩtare hata sijui aliachiwa kiti ona Gadika Divenya kana gĩtĩ atigĩirwo ni shamba na watoto na ndugu yake ni mũrũ wa nyina utaongoza nchi aje huwezi ongoza boma yako ni remetwo ni gutongoria gwaku mucio gitongoria bũrũri yake enda jenga nyumba kwanza na utafute bibi uachane na mimi abethio wake nyumba na ucarie mutumia wambia tigane nani mau ni maundu maritũ mũno mũndũ gwĩtwo arauga atĩrĩrĩ heno ngĩ mũragani thĩinĩ wa mũng'ethanĩro you impregnated a girl the age of your child wahirire mũirĩtu wa rika rĩa mwarĩguo ihu then killed her ucoka ũkĩmũraga what can you tell us ũngĩtwĩra atĩa is this a person to lead anywhere kama utareke njũrie these are very very serious allegations very serious no kuhira mwana akoti mũndũ mũgima ũtakinyĩtie mĩaka 18 totero wa mwari gũtinamenya kana nĩ mũndũ kinyĩtie mĩaka 18 tutinacoka twero nĩ oragirwo is there any prosecution kana anything has there been an inquiry no tathi na mbere kĩndiga kuhena roni wakwa ndĩmũiye mũgambo is this a person to lead anywhere we no ũtongorie handũ is this a person to lead any community
no utongorie handu aikowa ine aikowa na menye when these words come from the president trust you mrere kuligana na getiga president akiroga president ikoroni horowama. That's what we are assuming. Is this a person to lead any community? Ni mundu gitongoria nginya ruriri rutiga fururi. Mundu ucio werekerio megune mutongoria wa fururi akauga atiriri. Someone who went to his brother's deathbed. Mundu akorie muru wa nyina arwarite agakoma gitandaini arorete gukua ehakuye gukua. And manipulated his will so as to disinherit his widow and children. Agithia githoga wiro kana kiria gitigagwo ni mutigaire nigetha ahote gutunya mukana ciana cia muru wa nyina ido. You want to give us a lecture? Ucoke ukeno gututhomera. You cannot mislead this nation. Ndugireko tutigikore hegecia bururi. No president danatura no ucio. Gutigwetetwo no. Ritwa ria ucio rerwo werekerio migwino ri tire gwete. By the way no ona president danauga migwe yake arerekeiria ngania wa ngania. Okay. Ni kama uhidi wa gweta oguo. Wahuhura andu aingi. Wahuhura mubira mingi. Tondu kwi mundu kuga ni ngani orerwo kana turona tari ngania. No hatire mundu gwete? Ndugutina gwetwo no. President anauga ni ngania madara kana ni ngania amesema wale jamaa. Amesema jamaa wa opposition. Okay. Haya. Ajenda yao ni moja tu William Ruto. Na kama mnataka twende hapo, mimi niko tayari. Tudike. Tuthie karatathi namba 2. Wigwe county ri. Cietagirira turware cione mbia. Tondu county nyingi ni cianyo ni kungania mbeca ciao to own source revenue. Own source revenue kama uri. Tutagithie thibitari turihe mbia iria irihagwo thibitari. County imwe citingihota kwirugamirira. Tiga county ya Isiolo, Nairobi, Uasin Gishu, Tana River, Samburu na Naroko. Icio no citetagirira andu marware cione mbia. County icio ingi ciothe wa githiji metagirira ogie homothie thibitari, becerio kuria hau niho atemagwa neo own source revenue. Tari ongerora county iri etongoretie na gweterera andu marware ni county ya Meru. Meru percentage yao ni bia cigana ni 79%. Ya beceria mathukumaga cia kandore cia own source revenue ri nyingi ciumaga gwi thibitari. County ya Homa Bay ina 78% gweterera andu marware. County ya Githii 77%, Busia na Embu inyitanire 76%, Kakamega 75%, Kitui Siaya 73%, Makueni Kirinyaga na Lamu 72%, na Dena Kericho 70%. Metagirira kurwarwo mone mbia. Gutarwarwo gutikindu gikauma county icio. Twe hamwe. Haya. Yani mbeca ciao nyingi ciumaga thibitari. Yes. Okay. Tuthie namba 6. Na turerwo atiriri kaige kuria county ni ri hindiria kwagia haro gatagati ka governor mabodi county ni ciumiaga muno. County ni ciumiaga muno ni page 3. Ni honde ndio turerwo na ndona murataguo haha. Governor wa kuria Trans Nzoia anatembea dige mukana. County Public Service Board sire nio makome responsible for establishing and abolishing offices. Etio makiandikana na gufutana. Ruma iko matregwana na governor. Ito ru governor no menyaga ndenda andu mahana atia. Akakira ru CPA etagwo CPSB imwandikire andu. Iko matekuiguana. Ai. Tondu menye rutajira we governor ukore we wa matangi ukore ndora wandikirwo ni governor ore wari bereri tiora vision yaku ndiratorana na andu mandikirwo na murutire wao wa wira na matiratorana ni ukuritohero ni wira ucio ni eni tondu ni wira kioneki kia munene ki rutithagio wira ni aria marakiruta wira ruma ngikone andu go sabotage ri wira ni uritohaga na ni ugathukia nginya ukeragwo ni wira utararuta no ni andu aria wina mataratorana na kioneki ni sabotage gwa thirikari kaita cionete mawabici maya na kwaja agikorwo governor tikurikia arikire tamu ciake igiri aya maigwe ni watu ehereirie mundu ria twakiruta wira nake ri kama ni tugo sabotage na njorogere kegire thirikari ni nene ni ndiramenyaga uguo thirikari ni nene ni njarie na andu aingi kuma mundu rio hataga nginya president no menye ni magathagirio president no uge kaundu na marege na kage guthie uri mekaga atia kwanja re marikitwo PNP metago permanent pension abo maigaga atiriri wewe no miaka 5 tweherere de mundu
urakinyira kuri ho mbeca ciake handu arandeheire gacira kau uthiaga ayuria maratathire makinya wabici fulani makagwo makinya magacaino ni wabici fulani ri gwatuka ucio ndari hakuhe mwaka eri tatu igathira eko sabotage aruti awira ko page 6 Winnie Odinga ri na ndingiwa ndimo ne ndimo ri ni atwamukiraga muno twathie kwao kuhoji baba wao ri riu ni etekira gutuika munini umwe wa anini to makoma ringi akiama kia ODM. Winnie Odinga Njoroge egukorwo ari wa ODM ruhonge rwa Nairobi na araheirwo namba iri rakoragwo ya baba wao delegate number 1 wa kiama kia ODM Nairobi 001 egukorwo deputy leader wa kana kana mariko mari andu ana aria ni wanini ya munene wa kiama kia ODM acio ange ni Governor Simba Arati Governor Abdul Swamad Nasir na Senator Godfrey Ososi. Ni waigua munene wa kiama kia ODM etagwo Dr. Oburu Oginga na ni marabanga ni mekugia na kindu kiretwo NDC iria gakindira kwamurwo igakwa mweri 27 ni Friday no egioke ikindira kwamurwo kwao kwa Winnie Odinga. Winnie Odinga riria aroririo ni mwandiki kana akiariria delegate ODM wa Nairobi ri uhoro wigi aroneka gatara tepe pale araugire this party is our home. Koko ODM ni kuo mucie. The home that my father built. Na ni mucie wakirwo ni baba. How can I leave this home? Ingikiuma gwito thieko. To go where? Thieko. Ingikiuma kwa thieko. We athieko. Niguo aroririe. Koguo arakindira horo wa atiriri. Ari thiini wa kiama kiao kia ODM gatagati. Na araigire atiriri no menya kuratukite kuri andu kwi murengo mote guthie mucemani ucio araigire when it comes to party positions those who put their lives on the line should be the first to be considered. We will go to the NDC. Nemagathie mucemani ucio mweri 27 na tutie turerwo gakorwo ku. And Nairobi must have a seat at the table. Na Nairobi no nginya ngikorwo na giti haria metha-ini nene. Haya Governor wa Nairobi Johnson Sakaja ri ni ahithuritie ati akahuranira giti Nairobi na ODM. TUDA. Sakaja ni ahintete ati ni aguthamira ODM kana akarugama na ODM. Riu ri athi ODM Sakaja ni arakora mundu uretwo George Aladwa ndamona ni mubunge wa haha riri Makandara ari mea kana ari mea ni remember na mbere yo ari undu ungi ne ndekwira ndonire handu George Aladwa he mundu anjirire atanatuika mea na kuu mbere wanake-ini wake ndio horo wake je mea ne chairman dikan secretary no ka chair wa AFC Leopards damani ndo kinyira ndeto cio makiria tondu he bicha nurikana bicha iho eno irekende nginya ndeto cio hau riu Aladwa nake no arenda giti kia governor wa Nairobi riu Aladwa araugire atiriri loyalty to the party matters. That's okay cigo cia mutigaire Kajwang aigire fidelity faithfulness egiaririku discipline he ndu ekigo ke wahuthagira we riu arauga eyo ne geka atia na muno loyalty it is not about money but loyalty to the party ti beceria okana cio kiama-ini aca ukoretwo wi loyo atia thini wa kiama no loyalty ri ni rehaga supporters loyalty ni rehaga kura. That is a question. Ndakuria atiriri kaige ideally ugenda mundu loyo no in actual fact we in a situation ite mweri ugenda mundu ina kibeti na mundu rakurehera kura. Tariu ri tu example ya kundu ta Meru haha ndina uria wari governor Kawira Mwangaza yegwa gatia uge wa kaende kabati haya na winoge muturete nake ni royo nitiguo no ni urenda kure Meru na cina Kawira ugwika atia ugufoso kukira Kawira ugufoso gocaria Kawira royo tiri nire supporters nire yani arumiriri nire ikagirio kura loyo tikire ikagari no kuiga ha he munene no ndigimure no munene no afuto muinuke nake ona mwina loyo tinyonyweri no he na mundu takamagura arehe kura na akarehe gibetire no tikare giteithie riwe niho na nihoro na hakirehe thina nginya kuri atongoria ene ciama tondu rurari gwatiriri mundu ni akwendete biu no athina kuria ground ya na ngiregero microphone ndagigarura andu eri matuike aku na ni weka wega Njoroge kuga ene ciama tondu ciama ici ni ciene ti cia muingi andu aitu ciama ici ni ire ene na mutikana ruwe ni undu wa cio kana
ha tuthie page 8 taru ngwigua tha muno ndona uria mararumana nikio rona ndirahota kwaria muno tondu ndikienda kuigua arumiriria ng'ania magicokeria ang'ania kana ang'ania magicokeria ang'ania kiuria kega ndirakwira twani ruri borega ni Ben Githae na mundu athia rucari rwiragwo turanagia ki na tuli ciana cia nyina omwe tuthie page 8 niho ndi wa githiji riu ri TSC na gathina tondu kurarigwo atiriri hego thiete haha kwina arimu aya akurihwa makiothoma wira intern 44,000 44,000 TSC rauga atiriri nie ndire na makana andu ane nguhotana nao itaheo mbeca cia kumandika tondu arimu acio marendwo mandiko permanent and pensionable na kumandika oguo ri kurabatara mbeca nyingi muno niguo riu ni marerire kamiti ya bunge atiriri maundu ni meri mune mbeca nyandike andu aya permanent and pensionable kana ndimere mainuke tondu maike karanga magithi na mbere ni me tuguthitangwo yes uria maraikara matari marandikwo permanent ri ni tuguthitwo koguo ri muto either ni maundu ni meri tumandike kana tumere mainuke atiri undu ungi haha and because this follows a court ruling that declared the teachers internship program to be discriminatory, unconstitutional and illegal. Ni igotire ugire tithwe na andu aya ri ni marabatarania muno thini wa macukuru maya ma junior ni uyu gwa kuni kurabatarania arimu aige muno then TSC yari yo yari mo grade 20 ekoretwe ethie kiongagirira riu makinyete mena grade 24 riu ni wacio ningi makinya grade 44 no ni marendo mandiko na terms iria ciagirire permanent and pensionable riu TSC arauga atire tutamandika no tukimafutire haya page 10 president ni ara theria ndeto atiriri andu aya a thibitari ya Nairobi nio mamwitire as president and patron of the Nairobi hospital serving doctors and professional approached me to save the facility from conmen and fraudsters gai kagudia gati ambai kai president arathumbura tane conmen na ma fraudster kai maigihete ati ya Kenya tondu kuria gwa siasa na kwegwa kwina maconmen na mafraudster rubike thibitari ina maconmen na mafraudster thibitari no ni kambuni kiumbe ti ya muingi thie na mbere na ngoda kurora patron no patron ni ndakora na uge nitamurugamire nita prefect inyumwe kama maundu manyu no ni prefect A patron is someone who supports, funds, or regularly uses a service or a business. Okay. Na riu ri no we arauga ni gukorwo arakorirwo rero thibitari no ina mathina koguo ni guteithiriria okite we guteithiriria no kwina andu marorio maundu matirenda kwaria ma thibitari no tariu Professor Herman Manyora no ari kana hindi gwekiritwo kimenyiria ngatheti-ini ati ndakanarie maundu megiĩ thibitari no ari kana na tukiona naye haha araugire ndekwenda kwaria andu president ari undu ra president involved ire araugire icio ndekwaria haya araugire cigukinya hau no president arauga thibitari no irenda gwakuyo ni maconmen and fraudsters tani tuthie page njira tiri haha he page 11 ni mundu gitoka mauri thirikari ni rarehire kindu gitagwo riri prior learning ni njaga ino kwaja mekite campaign nayo muno eno prior learning ni kuga atiriri nituge we fundi no nduri maratathi ma kuona wira to recognition of prior learning ugakorwo we fundi kana we plumber no ndungihota guthi handu wa apply wira tondu ina maratathi makuo magwikatia makuonania atiriri ni uhigireire undu-ini ucio kana ni wathomeire undu ucio ono ni undu ungihota ni urahota gwika uguo ni ta ukorwo wi ndereva no nduri license haya ugacoka ugakorwo ringi no wende guthi kuruta wira nja wa bururi no nja wa bururi ire matige kwira atiriri tuonie kana we kuo hawaye no magukwe baba kurora maratathi no uthie handu uge wi plumber na ni mani we wira ucio no nduri na maratathi macio riu andu ucio thirikari rekire atia irathuguririe kindu kiretwo National Artisan Database and digital platforms ire go connect certified professionals with employers contractors and project developers across the country koguo thirikari ne guteithia andu ucio kugia na riri na maratathi macio database all the mundu othe uyu nduri matura na wira ucio urarutwo ni kambuni ino ya Nation nitaguo ndona no ni ndo thirikari muno ni thirikari ra push tane tuthie karatathi namba 15 Njoroge wigwe Rift Valley uria kuhana
county cia Rift Valley. Good morning. County ya Nandi, Kajiado, Samburu, Baringo, Nakuru, Bomet, Uasin na Elgeyo Marakwet. Ngini gwacoka kigo kiria kia fraudsters. Kia ghost workers ni gwacoka. Kai Kenya tugikoragwo na ungai. Tuna ngai. Ma county macio ndagweta ri. Matete makiria maciringi bilioni 1 kuriha aruti wira gutari. Wambere kurachika kwina kindu kiretwo weak payroll controls. Ugakoragwo page 15 ya gatheti no ya Daily Nation. Weak payroll controls. Ugakora payroll ri o mundu no kenda ikirie ritwa ria Kamau hau thiini na Kamau ari ho na Kamau utarokaga wabici ni Kamau mutakona kou nicio iria tu irregular payment of salaries, personal allowances, house allowances, extraneous allowances, non-practicing allowances, uniform allowances, special salaries. Icio cio thoria kebisho ni kuga ati ni goria kebisho na ugacoka kaigwa atiriri much of the fraud is stemming from the use of manual payroll system iria itagwo IPPD. IPPD ni instead ya IPPD. Ando mehereire IPPD to ne kumanyitokia magithie maratathi. Maratathi no ricinu. Thikari yarehire IPPD niguo. County icio ikirega IPPD. Ngikirenda kumihuthira tondu ungerehe mundu tari no menya IPPD agirie gukwira atiri Kamau. This is Kamau Akangethe. He's an employee of Gogoyo County. His employee number this and this. He was employed on this date. He will retire on this date. One. Riu maundu macio matingĩendwo haria haira tathi hakiri mutambo ni ukuhurwo muno riu megefukuta kiria gebegefuku ona kijota ona register riu ri na gebegefuku kiria tataga jota kijota kiandikitwo regacorwo na rura na kibuku kiu ri no thii ho no urute karatathi kau no gacine riu counties ici ni mbeca irarĩo hehetwo mukeri uhoro wa mbeca kurio ri mbeca irarĩo Kajiado, Nandi, Samburu, Baringo, Nakuru, Bomet, Uasin na Elgeyo Marakwet. Maghost workers maria meko ujoroge auditor general to ni ndeto cia keri arahithuririe massive payroll fraud. Ucio ni uici munene muno wa mirihire ghost workers. Ni andu matari mathara and illegal payments across counties. No korwo kwi mbeca irihetwo na citiagire gukorwo ikirihwo. Njira ingi iria cirahuthika na ni cihithuritio ni EACC kira kiratuma maundu mau maingi thini wa counties icio ni kindu kiretwo nepotism kamwene. Haya kuandika andu wira mena forged academic certificates guthina mbere na kuriha retirees. Mundu akaritaya Njoroge no ni arokaga haria ndio kwagiriria atia machine no ya IPPD kana andora makomekite HRM ni human resource management no makwira atiriri yagiririe gukwira atiriri nginya wa retire ri ritwa kuri keherio rigastrikewo payroll ni rigatwarwo mwana wa pension. Riu rakora mundu ni aritaya no ena miaka mundu aritu retire na igana 60 65 nyongerera 70 akatuthie 70 ugakora mundu wa miaka 72 73 era ni arihwo mushahara no ti ararihwo ni irarihwo no itirakinyira ucio itiragithia county yonge no ritwa ni ri uyu tondu gutiri mundu witagwo ghost worker mbeca ici rihagwo ri he mundu ri ikagia muhuko niguo ndukanjira ati kwi ghost ati kwi ghost gutiri mundu witagwo ghost worker ona gutiri karatathi namba 18 Njoroge tondu ni twahenirio iri hindi ya campaign na mwahuraga ruhima ndonaga iri kwerirwo ati wona kwaingirwo ri yuthi atumia na andora memo watheri mariheagwo tendo muthenya iyo na ti thirikari no igire ni watho tararumirira uria kwagirire tondu watho wa procurement ugite ati the Public Procurement and Asset Disposal Act requires that state entities to reserve at least 30% of procurement budgets for youth, women and people with disability. No wagiro kurumirira watho hau itiko thirikari irare makurumirira thirikari yagiro gutigirira ati ona tio watho ucio wikuo na wi katiba-ini riu ri gutire maira maraheo anake gutire maira maraheo atumia gutire maira maraheo andu mema wathe maira marathie ku no ndeke kama guthio gakora ringi tenda ya rito tenda notice tenda itago tumita tugane ki notice ya tenda ya rutwo ri wira rio hetwo mutumia kana kaheo mundu mwithiri wa uroro kona ni murito ona mundu wina uyu ngegiro ni open ire ukona ndangihota to taruka wira tuge wira ni getho urute kama uri ni urafatara capital niguo haya undu cio ngi ku register company raithi
ne kũregister nĩ kũhũthũ mũno nĩ kũrĩ mbeca iria ihũthĩkaga na ngoro nĩ wĩra rĩ no nginya ũcarie nginya expertise angoro nĩ wĩra ũrenda ũngĩhoka iraga gũita maramu handũ rĩ ona gũtuĩka mawĩra marĩa makĩheagwo andũ ethĩ mau metagwo atĩa mawĩra mau metagwo atĩa marĩa matarĩ ma everyone reserved mawĩra marĩa reserved rĩ ũgakora atĩrĩrĩ mũndũ mwĩthĩ no acaririe capital nĩgetha arute mawĩra macio capital ĩkũruta kũ haya rĩu rĩ kwanja ũndũ ũngĩ ngĩongera hau watigira ha capital rĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ningĩ mũndũ mwĩthĩ aheo wĩra rĩ kũratuĩka ndararĩkia kũũruta nĩ aheo wĩra erwo atĩrĩrĩ kambuni ĩno yaku mwanake tuge kuma Naivasha na kambuni aramĩta atĩa Vasha Ventures nĩ aheo kambuni Vasha Ventures aerwo atĩrĩrĩ rehe supply computer supply printing materials supply indo fulani ndakarehe nona nĩ erwo sawa nĩ twakũhe no ndakarehe indo icio nona ũndũ ũcio ũngĩ nĩ aya nao gũcererwo kũrĩha yes taruta njĩra mwanake rĩ ndarĩ handũ hangĩ etereire mbia icio nĩcio ona nĩ gũkomba akomba acoka arega kũrĩhwo arizin for his tondũ rĩngĩ anĩtũgetĩtio kompiuta ngiri arehe kompiuta 200 rĩ thirĩke gĩkomba ũkĩrĩhwo nĩgetha akĩhote kũrehe icio ingĩ akũruta kũ mbeca icio no ona gũkĩrĩ ũguo no magĩikĩrio to mawĩra namwe makahota kũruta ta rĩu kambuni cia atumia nĩ iraheirwo mawĩra kũhetũkĩra AGPO na ndikana nyamũ ici nĩ ithomithanagio kũrĩa matũũra-inĩ kana no kũrumanwo atumia nĩ marathũkũmire 38 billion kũhetũkĩra AGPO yuthi marathũkũmire 18 billion na andũ arĩa me mawathe nĩ maronire 5 billion no icio ticio mabatiĩ gũkorwo makĩona bado ciri othe auto kona bia nyingi okay kama utareke twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ nona mawĩra ma thirikari nĩ ma everyone yes mũndũ wothe Mũkenya ena rũtha taigwe the finding comes as the government increasingly positions procurement as a tool for economic inclusion mũndũ wothe akaigua nĩ araria ciringi ya Kenya by the way tondũ nĩ hinya mũno wĩkore ciringi ya thirikari ũkĩmĩona rĩ no mĩonira kũmĩrutĩra kĩ kũmĩrutĩra wĩra particularly in the face of high youth unemployment and limited access to formal business opportunities no rĩrĩ Njoroge ona ngoda gũcokia ha business opportunities nĩ wekaga kuga nĩ everyone no rĩu everyone uyo rĩ komandĩko-inĩ hakinya nĩ ciĩko rĩ kũheo wĩra tiguo tondũ ta rĩu rĩ mwanake wĩ harĩa Tumus akamenya atĩ kwĩ mawĩra ma thirikari kũrĩa gĩa Kanja akamenyera kũ mwanake wĩ na gũkũ Makueni mwĩrĩtu wĩ kũrĩa Shimuratewa makamenya atĩ kwĩ mawĩra ta maya maraheanwo nĩ thirikari akamenyera kũ akerwo nũ maũndũ maya mekĩragwo ngathĩti ya thirikari nĩ igana monaga ngathĩti ĩyo nĩ mekĩre matangatho maya nĩ mekĩragwo imenyithia-inĩ cia kĩrĩa especially nĩ kwanagĩrwo nginya kanitha-inĩ gũkerwo kwĩna mawĩra nginya gwa chifu na kũrĩa guothe tondũ information ya thirikari ĩkinyagĩra mũingĩ atĩa kugerera macifu na gũkoragwo mawanĩrĩri kũrĩa kanitha-inĩ nĩ gũkoragwo baratha gũgetanĩrwo baratha nĩ gũkoragwo rĩmwe nĩ gwĩtanagĩrwo na rĩrĩ ngari ĩgekĩrwo gĩkero ĩkanĩrĩra itũũra yagĩkorwo nĩ kaũndũ ga itũũra-inĩ ĩno ya thirikari ĩkaga atĩa ĩrĩkũ kĩng'ero gĩkĩ gĩa thirikari kĩrĩkũ kĩng'ero gĩa thirikari gũtirĩ kĩng'ero gĩa thirikari nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na communication ya thirikari ĩtũkinyĩre ithuothe haya yagĩrĩirwo ĩtũkinyĩre ithuothe ĩni tondũ ndeto cia thirikari imenyagwo atĩa cibatiĩ gũkinyĩra mũingĩ atĩa na ndũkanjĩre nĩ niĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kũrĩhwo magĩrĩire kũrĩha imenyithia magĩrĩire kũrĩha imenyithia tarĩ magĩũka matũĩre tũmanĩrĩre rĩ no ũtekũmenya kaũndũ karĩa marenda rĩu rĩ mawĩra mau rĩ mekuo no matirakinyĩra arĩa mabatiĩ kuona mawĩra macio tondũ wa kĩ week procurement ndararũmĩrĩrwo aya nĩ themo nĩ yakinya na themo ĩgũkinya rĩ harĩ ũndũ ũngĩ aca tũrĩkĩrie hau atĩ erwo atĩa no tũtinakĩrwo nũ ũrerirwo tinerwo nũ no gwatuĩka kwĩ mũthuri wahirire mwarĩ wahirire kairĩtu kari karĩa mwarĩ ihu aicoka agĩkoraga. Those are very serious and grave allegations. Na atĩ mũndũ ũcio rĩ nĩ arenda gũtongoria agĩtongoria tũfiakwa
Reha okue honokia besha makeria na Heritage Mabati Mills wegwatire discounts utagetigithia hari corrugated na box profile na shiringi 353 hari mita na mo brick tile na Roman tile na shiringi 370 hari mita. Delivery ne free guothe bururi-ini no akorwo rariha no kue mabati maku kumoya thutha wa ihinda ria mathaa meri tu uthondekeirwo kuringana na wendi waku. Turire thimu 0746667456. Muriega njitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Top Carers, Top Care ardhi twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Hello VJ, baba na maundu mothe ni mega. Gutiri undu mwega. Cira wa mama urathi ukirituhaga. Warehire muruguo no kiuga ati ni mwana wa ndigwa me hamwe na nyina ugituhenia oka guku gwitu gwetha wira Gutigirira ati ni ndatua vil wakwa. We ni waigua? Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited ni dawa ya kuhurana na CBD. Abiriria gutumira Agvanta o tene kiro kioma. Agvanta ni ronekana Agrovet niwe gukuhiriirie. Kawa bora na Agvanta. Twina ngathĩti tukona ngathĩti igĩrĩ na ngena mũno tondũ ciothe ikoragwo na rĩrĩ no hatirĩ tarĩ ũhoro wayo nĩguo area ya Nation igũtuĩrĩte Ruto nĩ gũcokia aracokagia no Standard ĩrumĩtie president ĩrĩa tarĩ wona yauga nĩ unpresidential rega atĩ kũu ararĩ mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri handũ ha arie maũndũ marĩa maramũtwarĩte kuo ma kũrugũria miradi ya maendeleo onake araingĩrire mũtego-inĩ na ndoro-inĩ ya kũrumana aranjia irumi Gino gucinura andu na uria mĩrĩ yao ihana nginya kwingirira mundu na maundu kiumbe na family cia nginya atongoria ya amũng'ethanĩro mutugo uria Njoroge ũngĩtĩkĩrio thie na mbere ri ti mutugo mwega president andu ahuthire kanya kau gũtarĩria maundu maria ahotete gwĩkĩra bũrũri arahũthĩrire mweke ũcio gũcokeria mũng'ethanĩro ngathĩti ĩratwĩra atĩrĩrĩ president nĩwe rũri rwa bũrũri na a symbol of national unity urumwe wa bũrũri ũngĩkaharagana mũndũ wa mbere kũũrio nĩ president ati president andu ya ngetho no mamurume na marumane no we ndagire kuruma na agirire akirĩrĩrie we arumu akirĩte ki na onie andu acio mareka ti wega tondu rĩu we arokire gũcokanĩria nao na rĩu araugire atĩrĩrĩ he mũndũ ũmwe ũhana kũtagũrũkĩte tanyitĩtwo nĩ tareke thome na gĩthũngũ ũtaũre njigua ũgĩtaũra wega We have a person possessed with a spirit of tribalism, hatred and division. Twina mundu uhana tagurukite kana akaingĩrĩrwo muno nĩ roho wa rĩrĩ wa ukabira rumena
na ugayukania wa andu. He's moving in churches, na arathie makanitha-ini, funerals, mathiko-ini, and on the roadside, na kuria mikira ya barabara, telling us nothing. na ndari ndo arauga wina kuri uri. The person who has gone to the bedside of his dying brother mundu wanathie nginya brother yake akomete gitanda-ini arorete gukua, to manipulate his will and disinherit the widow and orphans of their property. agathie agathoga wiru kana kiria mundu wa muru wa nyina atigite nigetha mutumia wa muru wa nyina na ciana ciake tikana mugae. Jesus. Koja maiga Jesus. Tufiakwa. Yo ni miario ya ruto president na niyo gatheti leta an presidential. Haya, Tureke tuthie kan presidential kage. That person uru mundu ucio uria aritwo tutarerwo no has no moral authority to lecture or tell us anything. Uyu ni mundu utange ndakinyite ndai ikiro nginya cia guturora tugwika. That is not a person to lead anywhere and anything. Uyu ni mundu tagitongoria nginya ki ona munanda hihi tuge. I'm giving him a notice. Ndamuhe mukana. We will not allow him to mislead this nation. A character who has no morals. Ni mundu utari nginya na mitugo. Iyo ni miario ya presidential iria twero ni an presidential. Areretwo atiriri gatheti ino ni atucokia ati ni ahijite. Ati araigire ati kumundu araigire atiriri ni ndirona toro ni uri ahijite. Ndenda kwira andu aya ni irimu ni akigu. Ni ni itu aduete ria gwika atia ria gute wait ria gwika tizi kana ki nigetha de uritu nigetha riri uritu tuge kundanga ngitungatira a Kenya. Ni ndi mundu wina mitugo ni njwe kiria nguria inyo murite nginya agiko gwe kindu kina wira muingi muno ni gifungo giki no na gifungo giki kama nigetha kinyitirire shati cia no kuhura irahura ni kunora na mwanyu ri abe tiga nini turenda kurwa miario no presidential na mwanyu murite mashati ni gutaruka marataruka murite ithuri cianyu no ciume puremu na mwanyu na mwathi meshamanio no toro na gwika atia ndikuga ugatu asha arakiugira nigetha tunekana ni presidential ni mire ti miario miego na hanini. It is not kama tathi page 4 ida trero you see hena miario miritu muno ihaha na miario no kama uri ni rorania atiriri kama taru for example reke huthire muhiano kama muthigari aguka akwire atiriri na we ni wekire ona ri ndagire gukunyita president ndari na instruments ya power mundu ekite ihitia rire ne muno tari akuraga na kuraga ri ndakigire kunyitwo. That's what no president asha who should follow up on that. Onyita ino nta ne hanyitana ireti foridi na ne hanyitana foridi tidisi akagirwa akifuata ihoro ucio riri ukurage twikire mundu atiworagire wakomire na mwana wa mwiretu wari kare ya murio kana mwari acokati akiuraga mwiretu ucio ucio ni wa borithi mafuate kana tigo ndiraki uria atiriri ithe tutingikionete mundu akinyitetwo tondu mung'ethaniro wina andu aingi nitiguo ni tondu riri tondu let's call the spade kama no ni tondu ni ndinegwa president yagweta mundu ritwa we nuraigura gweta ritwa kana aragwetire ni ithu tutana igua nego ndiroria atiriri president yakigetha atiriri jamaa shika ye acha ndagiatha no uguo acha ndagiwa unyitwo acha kama tondu riri atiriri ngithoma mohoro ri tatiga ngucokia kare tathi guthoma mohoro president ndagiwa unyitwo njoroge tathikiriria nguthomere uhoro twathoma wa news na ni kare tathi kare na ndirathoma iciti ciakwa riri urugari wigie uramati wa thibitari wa Nairobi uthiete na mbere na kweheriria ri President William Ruto ni ahinyiririe ati niwe wathanire uthuthuria wigie urugamiriri wa thibitari ucio tabanio niguo kuhonokia thibitari ucio kuma kuria ongereire ati ndari mundu arahoya urekeri athanire uthuthuria investigations ri tindu mana arrest kugo no athane eni uthuthuria wekwo no ndagiathana unyitwo riu mundu akinyitagwo nundu wa mehia make but uthuthuria wekwo ri ni turoni andu matwarwo bawi-ini aya nigetha uthuthuria wekwo kana mundu anyitwo ri who is the etagwo tena githungu mundu ra complain mundu no atwara mateta no wina cira no wina thitango no family yori ya mwire tu ucio hi ni family iriku no ni mambekire ni mahuria report ngwereka undu ndiye muno maundu ma watho
no gikuo gitikoragwo na complainant ni state state no yagirira neo state yo mundu angikua haha ri ndutuikaga mundu wale wa mura kana ona ndongiuga ati ni sorry ati ni uroragire mundu state ukoragwo riu ugithi we mwikuirwo wikaga uthi ociraga na state riu ri kiuria kingedegwe gyoka mecire ni makwa hihi no ucio hari andu aya mungethaniro ndi mungethaniro wina andu aingi angikorwo eo na aikoni mundu kena hinya mwingi ati ati state wajira state ni oyagirira ati state ndire yakinyira mundu ucio mwirito ucio kuma ri oragirwo ri turitua na fairo yake it's a serious concern kai ari mundu ina hinya ukira state ati state ndire yakinyira gikuo kia mwirito. You are raising a very very important point. No really, by the way, should we have an inquest into the death of that lady? Aikoni kuri aikoro eho haya to the 25 heno ndugiona hau tathie column ya kere naona column ya kere paragraph 2 on former Deputy President Rigathi Gachagua, he was direct. The president vowed to block him from gaining influence in the country while delving into his personal life with a series of troubling allegations. He added that he has no moral authority to lecture us or tell us anything, that it is not a person to lead anywhere and anything, and I'm giving him a notice. We will not allow him to mislead this nation, a character who has no morals. No, really, a gadeti. Chui. Nio marariku, mararika maragucia marariku Kakamega. Teke ikoroka kienda. Ha. Hau para kire akora mu tu mare, ikaikoroka tuthina mbere guthoma. Nitugweterera. The president went on to launch a scathing attack on another opposition leader, describing him as a man without a home. Ruto said Gachagua was removed from office by 80% of the MPs and therefore deserved to be in jail. He described him as a divisive, tribal figure rejected by parliament and urged Kenyans to allow him to deal with such individuals. Paula. Ndaiga atiriri Gachagua raigire president raigire Gachagua arutirwo ni makiria ma gicio kia 40 kia abunge na agerie gukorwo njera na gacoka kaiga atiriri ati ni mundu wa kugayukania andu mundu mukabira na mundu uregetwo ni nginya bunge na akera akenya muherutha mahe president kanya adire nake arekania no cio ri arathi kuri ungi ati wa kuria Kitale watigeirwo indo ni muru wa nyina na agitigerwo nginya ciana ni muru wa nyina na ne ndamateithagia ona ndari mutumia ciana cia muru wa nyina ikuaga ne kuhuta ni mundu we Kitale ona ucio tutinerwo no auma hau ri arerekerie migu yake kuri ungi urianagia ati urianagia nginya chatire iratuika ibungo kama aria amurire ucio urianagia wethe jimu. I wanted to say something no goda kuga kirita kuria is a natural instinct. Kuria ndirona hena thina wa kuriania anorete nginya mutwe aria netia gabura mutwe nginya mashati matira muigana arekania no cio ri arera ucio athie jimu arekania no cio ri arerekerie migu yake kuri ungi ukoretwo thirikari ni makiria ma miaka 40 na kiria tuekete no kuya mugunda wa NYS ungithie kwao gicagi gutiri onake gutire na barabara ya guthie kwao acio ni andu ana president no he muracokirie na araragia Naroko araragia Naroko na no ni twagwetwo ni twagweterwo no ni Jubilee Party office flag bearer witao Fred Matiang'i wa Jubilee aracokirie aroiga atia ndaiga maundu ma ndina ruo ruingi muno. I say this with a lot of pain. First of all, I do not know why you are troubled. Ndiamenya niki kirakurakaria muthuri uyu tondu riri ndi ndoka kwira mukagu andugire haya ndataura na gikuyu haya kaigwe reke thome na githungu nigetha ndikonda igacigo iri itari cio ri kaigwe I do not know why you are troubled. I have not looked for food from your wife. Tiora gukurwo niki
ndari go niki kirakumakia niki urarakario niki kana oria hana uratangwo niki na ndoka kwira mukagu atiriri ndugira huthira kiro kege tiga kuga mukaguo sihi tiga kwira kuga mukaguo rucine TV-ini ugahuthira kenge Ngai nigo marera na andu aya na ithuĩ no kũmerorera a Kenya na kũhũra rũhĩ na mararia cia bũrũri na nĩ andũ marĩ na arũmĩrĩri ao ndũru a siasa nĩ njũru mũndũ ũrĩa wendete angĩrumwo nĩ ũrakaraga angĩrumana nĩ ũkenaga rĩu rĩ president araugire ati he wanyitire mwana wa mũirĩtu na akĩũraga haya he watigĩrwo ciana nĩ mũrũ wa nyina ona ndateithĩtie he mũrĩania he ũrĩanagia na he ũngĩ nake ũiyĩte mũgũnda ya yuthi andu ana. You see, the problem ni riri when it comes to the president is different. Tondu riri president ni we sign wa riri wa symbol ya uhoro wa kurumirira watho no na andu amugethani ona matirira magirumana ri okay matiagire kurumana mena wigiririku wa kurumana no president agetia rumane yake nini ino rito ciugo icio president ararire ciugo huthu ni ciugo ino rito Njoroge na nici ene ndikwenda kuwa ni ciugo cingirehe ngahe hai kana ngui ni ingihoya Kenya twendane muno na tuone beyond andu aya riu twaje kuona makeria ma tondu andu aya metekerio guthio kwaria ma nigo kuhitana ni maririo othe ni coke mwatu o mundu ni aririo ni aria aiguaga irumi itiganwo nacio niiguthukio uyu bururi irumi citi njega tondu o mundu okira kerota okira mundu rogeta kurugamia irumi ciri ni president ni atigane na citu ni tondu we arumanari kana acokiari niguo ra escalate agireka marumanere atigane na ori ni uguo ni kwende mudatangikire muno ndagire na gutangika muno ginya ngecera bypass iterega ndaigua president auga ati andu matari hakiri undu ucio no wangire muno tondu kwira ari ange matina hakirire no itoega tondu makire na arumiriri ona ni mareciria ni no ndimoria mari othe please tuhaigete ta Kenya tigaire ukorumana ndetse murethanite cia muingi andu aya mararumana eriri mundu uria endete ri angirumu aiguaga tongithio uhure mundu ucio ona no ne ndu moete mathigi andu aya othe Njoroge ni yakwa tondu ni a bururi uyu president ni wa bururi uyu mungethaniro ni wa bururi uyu please go wago wai reke irumi cio ikinye hau ni tondu wa bururi uyu na rucio rwa ciana ici citu reke tuthomithie ciana maundu mega president go wago wa mungethaniro go wago wai after all itici murethane cia muingi kana tiguo na itituragwo na iticitu citituragwo kamau na muingi niguo gatua itu na itituragwo tuheigete yo muri inyuothe reke irumi ikinye hau please tuna bururi ne turabatara guthondeka bururi uyu tuna ciana tuciarite turenda cikare na thayo bururi uyu bururi uti wa nyutu kana tiguo Njoroge na kwarumano muingi tiga ikuhura ruhi tiga ikuhura ruhi tiga gukenerera irumi tuthie page 8 ona MC marumana governor na mundu renda kia governor marumana senator na tiga ikuhuraga ruhi riri ateti mararumana tuthie page 8 we hear you Kamau, which is true. Aciari mena guoya. Ndigetia nini hiukirwo. Aciari mena guoya. Aciari maraigua guoya tondu riri ukwiregister gwa KCSE ni kurathi na mbere na gukahingwo mweri 30. Gukihingwo mweri 30 rwa aciari maraiga atiriri kohota gukondu arimu amwe magirie ciana kuregister nundu wa school fees balance. Na tondu umenye neki ni yugete atiriri wakinya mweri 31 wa 31st of March gutire mundu ungi ukaregister weka kigeranio gya KCSE neguo umenye tulitie KCSE igire ya mwaka uyu aria me form 4 na ya next year aria me form 3 koguo iko mundu enda kuregister register no aciari mena guoya ati andu no magirie kuregister mundu ina school fees balance haya riu ndenda tuthie riri nona page 9 totana thi page 9 no muthe ne go kararia ri hati thina turi hau page eti haria kamwena ini handorona handikitwo Muranga Muranga by the way floods expose land sellers adona medagia migunda kundu kuraga mona kero kungura kengiri yes go
Laikipia Nairobi na Kajiado andora managura broti ri marathire kwa kambuni cia migunda maracira mangai ni ukujokeria bia ciakwa niki kule ranyendeirie ri ona itangigikinya ona ni demu kuihurite riri kuihurite mai one mundu umwe ri uretwo Moses Kamuri said his land agent had to cancel a trip to take customers to piece of land along the Nanyuki Rumuruti road. He mundu wagurire mugunda uretwo Mweni araugire acokerio ngiri ciake igana rimwe tondu arathire kuona mugunda agurite Laikipia Nanyuki arakorire ni ruwi niwatikire dem arerire mwe ucio wa mwenderi mangai ni ukune bia ciakwa we aramwira nie ri twakanitio ni muciari kuga mangai tuonaga ri uru na ti wega no ni kujokeria bia ciakwa ni ukunengera uri aramwira ndinge kunengera tondu ni ngikwenderia ri kwari kumu haya tari thi nyumu nituthie briefs haria page 9 riu andu a migunda mwimenyerere mugukorwo ni aria wona mundu agioka ha umenye mugunda aria arendia ri kundu gutarahaga ithuĩ turehaga andu genuine enderio iye na inyuĩ endia migunda kundu koru ni mugucokia cimbia hena story igire gwenda tuone ci haria page 9 haria briefs ya mbere ri ni kule Naivasha ri njera ri kuramakitwo muthigari umwe wa njera aringigite na agakua haya nona haha prison warder collapses and dies kule Naivasha jaya nyumba yake na kuratika mundu yuri no tundu arekaga twa nyumba hauja na munene wa DCIO wa Mwarakaya the disease was in good health and had reported na nerathite nginya kiria-ini magikuo gitire hodi arakaire ori matoko ni hatata na ni mwanake munini watika na mundu rai na good health hauja atari undu eko ni mundu araringika arakwa riu kianda naho ri ni governor wa county ya Nyeri gwitwo ri Mwalimu Mutahi wa Kahiga kundu gwitagwo Gatito na nigo kumenya wega muno ri Gatito bars yothe ni irahingirwo he ordered or has ordered all bars within Gatito shopping center. Gatito ni hadatana kinya Nyeri town ate hau oguo Gatito ri harari na makiria mairafu 10 more than 10 bars in one area. How can such a small town have more than 30? More than 30 irafu makiria 30 Gatito ni kitara na Gatito ni riri tana kinya haria hawa Mbogo farm soka thutha Gatito haria tigaga barabara ya gucoka na gukuguo ya gucoka na kundu gwitagwo riri ya guthina Kagumo Teachers College Kagumo Teachers College hau uguo ri hau ni ho Gatito na Gatundu ni kuri Gatito ya Nyeri ati hau Gatito hena makiria mairafu 30 governor araugire ciothe ni ahinga na ratuma andu ake liquor licensing board moka ma inspect na mavet to irafu imwe ni ciingiha muno gataoni kau ni kanini muno na keirafu nyingi muno na niwe governor koguo thutha wa muingi kukaya tondu hena arume ari marakwiriire hau manyua njohi njuru makwire mweri 12 mweri wa 3 hau oguo Gatito ri makwire ni kunyua riri macepefu macohi maya moru ndigawo manyuagwo niki ni kihingwa ko ni oguo Gatito ka Nyeri Gatito ka Nyeri jo irafu irahingirwo ni uhoro mwega ucio reke tukinye hau Njoroge ithe duona niguo kwa Mheshimiwa Wangui wa Ngereshe uria niwe chairman wa Kenya Seed Company ni akinya nigetha twari uhoro wa mbego ngwiciria tugukinya hau kana ne gwethagio Kamau ni mukiaria na mundu gwitwo Purity Wangui wa Ngereshe kuma county ya Kirinyaga mugocoka ningi mundigio ku Kirinyaga mwarikania na kurire hakigo ki Purity Gathoni Purity Wangui Ngereshe Purity Wangui Ngereshe niwe mugukorwo nake ni mwarikania nake ri mukundigo Kirinyaga tutuko na mubunge wa county yo etagwo Jerry Maina otwaria maundu megie horo wa kundu kwitagwo Kirinyaga thengio muno ndagwira ndiga gukararia na ungeithirie Purity muno neguo he mundu ranjira thie Gatito nganyua iria riu ni kwa irafu ni irahingirwo haya tamuria atiriri by the way horo wa mbegu de bureno erauraga ri to nirambira ninge kura ninge nitehana tekite gugu niracoka ndekete tutagikinyete mweri wena iyo rari rihaso ya mbura niroka horo wa mundu kumenya mbegu iria njega ya kuhanda na kana ni matumaga andu ataramu a mbegu moke matutariria atiriri mbegu ino kana niyo njega kana ino niyo njuru kana undu cio atigirwo ma agrovet na andu na mathondekaga mbegu thengio Njoroge icio ni ciuria njega cionania umete kundu kuri magwo kabisa thengio muno muroreri ndugathi hara hiu tukorwo na Mheshimiwa Wangui wa Ngereshe chair wa Kenya Seed Company ciuria ciothe ni cioke 2248 ni namba ito ya SMS titaguko kumagwo